Naitekire Ia Golomuno Ragia Yode Beame Muoine Yesu Ametire Bona milo Nenya wangu Nyengo kumwenda na murathini wake Yesu amurathime Bwana awabariki. Ngoro wao korwo ndiho ni kiama Hali ya kuwepo ni muujiza. gutire undu no mwe Hakuna jambo hata moja he Ngai njoyaga ari ati no uguo ambalo nalichukulia hivi tu. ni tondu ni menyaga ona kumeria mai ni kiama Najua hata kumeza maji ni muujiza. tondu ni kuri matarahota kumenya Sababu kunao ambao hawezi kumeza. Bwana asifiwe sana Mwathani agocwo muno. nikione ndirambararia Ngai Ndiposa namuinua Mungu na ngaigua kumutia muno na ninahisi kumheshimu sana. Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. na wega wake akinyagiririo ria kwenda Wema wake afikishia ampenda. Mwathani arogocwo Bwana asifiwe. muthenya wa Jumaa na ndotwaragia nao Siku ya Ijumaa kuna watu tulinena nao. twaragia uhoro wa kuona kuria Ngai akurutete Tulikuwa tunaongea kuhusu kuona mahali Mungu amekutoa. na twaragia maundu maria mundu anakorwo namo Na tulikuwa tunaongea mambo ambayo tumewahi kukutana nao. na twaragia tukoiga uria Ngai okaga ageka Tulikuwa tunaongea tunasema vile Mungu anaja na nitwagirirwo ni kumucokagiria ngatho na hivyo twastahili kumshukuru Mungu. Mwathani arogocwo Bwana asifiwe. Gekeigua ni kuri mana raha ciama Nikasikia kunao wamewahi kili miujiza. na ndagikeo makerwo matiagirirwo ni kuraha kiama ta kiu Na dakika hiyo wanaambiwa hawastahili kukili. ati gwe kiama kiria kiagirire kurahwo Eti kuna muujiza ambao unastahili. Mwathani arogocwo Bwana asifiwe. noe mundu arikirwo kiama no menyaga ni arikirwo Mtu akitendewa ndiye tu anajua ametendewa. na mundu no menyaga haria aimite Na mtu ndio kufahamu mahali ametoka. na kamenya angikorwo aguraga cukari kuota Na akajua kama alikuwa na riu niarahota kugura cukari nuthu na sasa hivi anaweza kununua nusu sukari. ena kihoto gia kuraha kiama Ndio sababu ya kukili Mungu. oige ndirahota kugura cukari nuthu Aseme hapo no anaweza. ndirahota umuthi kugura Lakini nuthu kwa wakati huu ninaweza. haleluya Haleluya. koguo gutire kama na kiama Kwa hivyo hakuna muujiza mdogo na muujiza mkubwa. uria Ngai akihota Ngai agwikite we ni uwi Vile Mungu amekutenda wewe wajua. gacibu ino ni twatinagia matangari Tulikuwa tunakata vitambaa. twagite mbia ya kugura ki Kama tumekosa pesa ya na kununua. ihete cia thondeko ici Na si eti zimetengenezwa ciakoragwo kuo kinya hindiro kwa hata kitambo. na mundu ni aremagwo ni kugura Lakini tulikuwa tunashindwa kununua. gitangari Unakata kitambaa nigetha ukamiraga nakio na ili na nĩũiguaga thĩna na hapo anahisi shida. ũkĩruta gĩtangari kĩu ũkamira nakĩo mbere yaku Ukitoa kile kitambala tondũ reke ngwĩre sababu wote kwambie mũndũ ona nguo ndarũku mtu hata akiwa na matambara na ndarĩ nengĩ na hana ingine onaga ĩ njega mũno anaiona ikuwa nzuri kabisa. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Koguo kanitha wa Mwathani Hivyo kanisa la Mungu no nyende kũmwĩra ningetaka Ngai niwaambie nĩakenaga mũno Mungu hufurahi hĩndĩ ĩrĩa sana tũraraha mawĩko make wakati tunakili matendo tondũ yake, mawĩko make nĩ mamagegania sababu matendo yake ni na maajabu. angĩkorwo nĩ kaũndũ kanini mũno wekĩirwo nĩ Ngai Kama ni jambo ndogo sana uga Ngai ukifanya, nĩanjĩkĩire sema Mungu ametenda. tondũ we nĩwe ũĩ harĩa ũrutĩtwo Sababu nĩ Ngai. wewe tu unafahamu mambo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na rĩu mũndũ angĩkorwo ndarĩ na kĩoro Mtu na kama athiaga kũhoya kĩoro kwene anaenda kuomba na ahote kwenja kĩoro Na ameenda ena kĩhoto gĩa kuga Ngai nĩanjĩkĩire ana sababu ya kusema Mungu amenitendea. Amen. tondũ onakorwo kũu kũngĩ nĩ kũrarĩ na cioro Sababu hata kwingine kama kulikuwa gĩtirarĩ gĩaku haikuwa yako. na rĩu Ngai nĩakũhe gĩaku. Na sasa Mungu amekupa Mwathani yako. Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndũkae gũkirio kanua Usinyamazishwe. nĩ tondũ arĩa mahũraga Sababu ya ũhoro wa kũraha mawĩko ma Ngai na kukiri matendo ya Mungu. ndũkae gũkirio kanua. Usinyamazishwe kamwe. Haleluya. Haleluya. Ambararia kanua gaku na uge Ngai nĩanjĩkaga. Fungua mdomo wako na useme Mungu Ngai amenitendea. akĩnjĩkĩire. Ndio Mungu amenitendea. Haleluya. Mwathani Jesũ Bwana arogocwo. asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ngai nĩekaga. Mungu hutenda. Jesũ arogocwo. Haleluya. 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 Kĩrĩa waheo nĩ Ngai Kile ambacho umepewa na Mungu, ona nĩ kĩama. ona ni muujiza. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tiga kũhũthia Ngai. Usifanye Mungu mwepesi. Tiga kũhũthia Ngai. Usimfanye Mungu Mwathani mwepesi. arogocwo. Bwana asifiwe. Mũndũ akĩrũgama Mtu akisimama oige ndĩrarugaga na ngũ aseme nilikuwa na napenda Ngai nĩaraheire na Mungu amenipa
unanipa. Ona kone bitofu. Hata kama ni stove. Ndio na bitofu. Sahi napika na stove. Nikiama. Ni muujiza ndio. Haleluya. Yesu arogosho. Anasikia. Ati mundu arahatia mane arete. Mtu akikiri muujiza asa tibwetea ne kuwa yako. Asa si maliko ni kusema vile kulivyo. Amen. Taro ni ke mwetea gine motikejo. Sasa mimi kama naringa mnajua. Amen. Gine motijo. Unanifahamu? Wanda ni arogosho. Anasifiwe. Kuko ni wega. Hivyo ni vema. Kumenya ni uringiwo kiama ni kai. Na ukamenya kai yo no gukinyeti aho gukinyeti. Mungu amekufikisha mahali umefika. Hallelujah. Hallelujah. Mwana ni arogosho. Anasifiwe. Kai ne twagirirwo tumurahe. Yafaa tumshukuru Mungu. Omuthenya ne ndahaga Ngai. Kila siku mimi namkiri Mungu. Omuthenya. Kila siku. Ungikora ngicokeria Ngai ngatho. Ukinipata mimi nikimshukuru Mungu. Ona no ngendireciria wega. Hata unaweza sema siwezi vema. Ndio ncokeria Ngai ngatho. Sababu mimi namshukuru Ona Mungu. nikuhotithia kunyua cai. Hata nikuniwezesha kunywa chai. Amen. Kera Ngai ni wega Ngai. Namwambia Mungu asante. Nĩnjũĩ kũrĩ matarahota kũnyua cai. Najua kunao hawezi kumeza chai. Na ti tondũ wa kwaga. Na si tu wamekosa. Menaguo. Wako nayo. No matirahota kũmeria. Lakini hawawezi kumeza. Na niĩ nĩrahotithia kũmeria. Lakini mimi umeniwezesha. Ngai arogocwo na rokumio. Mungu usifiwe uhimidiwe. Rekei tunenehagie Ngai. Wacheni na tuwe tunamtukuza Mungu. Rekei tuambararagie Ngai. Wacheni tuwe tunamuinua Mungu. Hĩndĩ ĩrĩa Musa arĩ kũrĩa kũgĩra ciana cia Isiraeli. Wakati Musa alienda kuchukua Wanaisraeli pale. Maũndũ marĩa mekĩkire erirwo amandĩke. Mambo ambayo yalitendeka aliambiwa aya na nĩgetha njiarwa na njiarwa itũũra ithomaga maũndũ macio. Na ili vizazi viwe zinayasoma. Marĩa tũthomaga ona ũmũthĩ. Yale ambayo tunayasoma hata siku Bwana ni arogocwo. Bwana asifiwe. Na twathoma nĩtũgĩaga na hinya. Na tunaposoma tunapata nguvu. Na tũkamenya Ngai nĩekaga. Na tunajua ya kwamba Mungu yatenda. Ndĩraigua ona na mũingĩ wa Ngai. Nahisi ukuu wa Mungu. Na ngaigua wega mũingĩ wa Ngai. Na ninahisi wema Mungu wa Mungu. Wate Ngai nĩaragomana na mabataro maitũ. Ya kwamba Mungu atakutana na wate Ngai nĩaratwĩkĩra maũndũ. Ya kwamba Mungu atatutendea. Ona kana nĩ marekĩka na kũu hitho-inĩ. Hata kama yanatendeka kwa siri. Ona gũkuĩtwo Ngai no areka. Hata kama watu wameka. Ona kũrwarĩtwo Ngai no areka. Hata kama watu ni wagonjwa Mungu yatenda. Tondũ Shaitani ndarehete akoya ũgooci. Sababu Shetani hata Jehova Ngai witũ nĩ wa gũtũũra agooca. Mungu wetu ndiye tutapata sifa zote. Tene na tene. Milele daima. Nake mũruti wa igongona ũrĩa warutire. Naye aliyetoa kafara arĩrutire harĩa mũtharaba-inĩ Kalvari. alitoa pale msalabani Kalvari. Agĩitwo thakame Jesũ. Akamwagwa damu. Akĩherithia inenema. Akateswa. Nĩ tondũ wa mehia maitũ. Kwa sababu ya dhambi zetu. Agĩtũiguĩra tha. Akitũrehemu. Ũrĩa wothe wamwĩtĩkia. Ambaye atamwamini. Akagĩa na muoyo thĩinĩ wake. Anapata uhai ndani yake. Akagĩa na ũtheri thĩinĩ wake. Anapata nuru ndani yake. Agatuĩka muohore. Anafunguliwa. Tondũ ũrĩa wakorwo nĩ mũkũũre akona. Aliyekombolewa haleluya. Haleluya. Thakame ya ngoro. Ni damu ya thakame ya hinya. Nĩ thakame ona rĩu ĩ muoyo. Na muoyo ũraruta wĩra. Anafanya kazi hata wa sasa. Jesu arogocwo. Yesu asifiwe. Nĩngenaga mũno ngĩaria ũhoro wa thakame. Nafurahi sana ninaponena kuhusu na ngĩaria ũhoro wa thakame rĩ. na nikinena kuhusu damu. Thakame nĩnjũĩ nĩyaikũrũkire. Damu hii najua iliteremka. Ĩgĩikũrũka nginya kũrĩa tĩĩri-inĩ. Ikateremka mpaka kwenye mchanga. Tĩĩri warĩ mũrume ũkĩehererio kĩrumi. Mchanga ulikuwa umelaaniwa. Tĩĩri ũgĩtuĩka mũrathime. Mchanga ukatakasiwa. Haleluya. Jehova Ngai arogocwo. Yehova atukuke. Haleluya. Haleluya. Kenagĩra ũhonokio waku. Furahi kwa wokovu wako. Kenagĩra gũkorwo ho. Furahi kwa kuwepo. Wĩna muoyo ũyũ. Kwa kuwa hai. Na Ngai nĩarĩkũrathima. Na Mungu atakuwa akikubariki. Na nĩarĩgwĩkaga wega. Na atakuwa akikutenda mema. Ndũgaikare na ngoro njũru. Usikae na Tiga moyo mbaya. gwĩtĩkĩra kũreherwo nĩ Shaitani. Usikubali kuletewa na shetani. Ngoro njũru. Nafsi mbaya. Tondũ ũngĩgĩa na ngoro njũru. Sababu kuwa na moyo mbaya. Ngoro ĩyo nĩĩkũgia ũkaheo muoyo. Hii moyo itafanya usipate Ĩra uzima. Mwathani agũteithie. Mwambie Mungu akusaidie. Kana nĩ moke maũndũ mahana atĩa. Hata yeje yangapi. Kana nĩ moke maũndũ maritũ atĩa. Ama yeje mazito aje. Kana nĩ ĩtiganĩrio nĩ andũ. Ama ni acho na watu. Kana nĩ andũ aithuothe mandege. Ama watu wetu wote Wee gũtũũra ũrĩ Ngai. utadumu kwa Na Mungu. nĩgũtũũra ngũgocaga. Na nitadumu nikitenda Tene na tene. milele Tondũ milele. wee nĩwe mũthamaki. Kwa kuwa wewe ndio mfalme. Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mũndũ ũtarĩ wagera handũ. Mtu ambaye hajapita mahali. Hagũtigwo we wika. Kwa watu umesimama peke Ũgatigwo guo wĩ wiki. Unaachiliwa peke yako. Wageria kũrora ũgũti. Ukitafuta kuangalia
hĩndĩ ĩyo yothe no mũhaka yũke. Na hii wakati huu lazima ufike. No ndĩkavomenwo, Lakini afadhali tukime nĩ tondũ wa Mwathani. kwa sababu ya Mungu. Kavomenwo Sababu nĩ tondũ wa kĩhonoko. afadhali tukime sababu ya Hallelujah. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩwe ũngĩmenwo nĩ tondũ wa kĩhonoko rĩ, Ukichukua sababu ya wokovu ona ũkĩrĩrwo rĩ, na uinukiwe, ĩyo nĩ mbara njega. hiyo ni vita nzuri. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai amũrathime. Bwana awabariki. Rekei twende Ngai. Wacheni na tumpende Nĩ Mungu. njũĩ nĩ ũrohorwo. Najua utafunguliwa. Nĩ njũĩ Ngai nĩ aragwĩka maũndũ. Najua Mungu atatupenda. Nĩ njũĩ Ngai nĩ atwarĩirie. Najua Mungu Ona nĩ ametubariki. twarĩirie ũhoro wa wĩtĩkio mũno. Hata tumenenewa kuhusu Na imani. ona ũmũthĩ nĩguo ndĩraria. Na hata siku ya leo nanena Ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai. na nena imani ya Gwĩtĩkia Ngai nĩ atĩ. kuamini Mungu ni nini? Gwĩtĩkia Ngai rĩ, Kuamini Mungu nĩ gwĩtĩkia ni kuamini kĩrĩa gĩtarĩ ho rĩ, kile atĩ ambacho kĩho nĩ tondũ wa ya gwĩtĩkia. kwamba kiko sababu ya Atĩ nake Petũrũ rĩ, akĩra Jesũ atĩrĩrĩ, Nataka kumwambia Yesu, akorwo nĩwe njĩra njũke. kama ni wewe naambia nije. Na nĩamenyaga ma Jesũ arĩ maĩ igũrũ. Na alijua kabisa Yesu alijua. Na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Lakini juu ya imani akĩgerera maĩ igũrũ. akapita juu ya maji. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩrĩtwo Hakuna mtu mwingine wagereire maĩ igũrũ alipita juu ya maji tiga Petũrũ. isipokuwa Na Petero. rĩrĩa akinyire handũ, Na alipofika akĩambĩrĩria gwĩciria we mwenyewe, akawaza yeye mwenyewe, akĩambia kũhorokera. akaanza Na ithuĩ kufikiria. rĩrĩa twanyihia wĩtĩkio, Nasi wakati twambagĩrĩria kũhorokera. tunaanza Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Twambagĩrĩria kũhorokera. tunaanza Tondũ wĩtĩkio, sababu imani wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga mũndũ agĩe na hinya. imani ndio inafanya mtu awe Wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga mũndũ athiĩ kanitha. imani ndio inafanya mtu awe Wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga mũndũ athiĩ ngwatanĩro. imani ndio inafanya mtu awe Wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga mũndũ ateane na ariũ ithe wao. imani ndio inafanya upende ndugu Ona wale mena mawonje, hata wakiwa na ona mahana ũrĩa mahana. hata wakiwa vile Nĩ walivyo ũndũ wa gwĩtĩkia, kwa sababu ya imani ũkamenda tunawapenda tu o ũrĩa mahana. vile tu walivyo. Haleluya. Haleluya. Ũkaigua nĩ ũramenda. Sio tunawapenda Nĩ tondũ wa rĩrĩ, kwa sababu Jesũ nĩwe warehire mũndũ ũcio. Yesu ndiye akamleta Mũndũ ũcio wonaga rĩ, huyo mtu naye ũcio ũtangĩenda rĩ, Huyo ambaye huwezi Jesũ nĩwe wamũrehire. Yesu ndiye akamleta. Haleluya. Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Gwĩtĩkia rĩ, Kuamini gũtũmaga wone andũ othe marĩ ega. kunafanya unaona kila Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, kwa sababu ya imani gũtũmaga wone rĩrĩ, maũndũ magĩthiĩ wega mambo thĩinĩ wa yetu rĩĩtwa rĩa yanaenda Jesũ. sawa sababu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩu gwĩtĩkia, Hivyo kuamini ũgetĩkia atĩ ũndũ ũtarĩ ho. unaamini jambo Ati weho. eti liko. Haleluya. Amen. Ta rĩu ũgakorwo ũmendetwo mũno. Kama sasa unakuwa umechukua sana Ũgetĩkia ndĩmwende. unaamini nimependwa. Haleluya. Haleluya. Ũgakorwo wĩ mũrwaru mũno. Unakuwa mgonjwa sana Ũgetĩkia ndĩmũhonu. unaamini nimepona. Na wega. Unakuwa hauoni Na vizuri maitho maku. na macho yako Ũgetĩkia nĩndĩrona wega. unaamini ninaona vyema. Jesũ arogocwo. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa twaragĩria ũhoro wa wĩtĩkio, Wakati tulikuwa tunanenewa kuhusu imani nĩ mũrũ wa ithe witũ. na ndugu yetu, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ndaiguaga ũcio araria maũndũ marĩa nyendete. Nilikuwa nahisi anaongea mambo ambayo ninayapenda Kĩndũ nyendete. kwa sababu hakuna kitu ninachokipenda Wĩtĩkio. kama imani Na ũtheru na ũthingu. na utakatifu na haki. Icio nĩcio nyendete oro mũno. Hizo ndizo mimi napenda Na sana gwĩtigĩra Ngai. na kumwogopa Mungu Na kwenda Ngai. na kumpenda Na Mungu ngoro yakwa na yothe. moyo wangu wote Na meciria makwa na mawazo mothe. yangu yote. Gũtirĩ kĩndũ ndatigĩte kwa Hakuna ngomania. kitu mimi niliacha kwa shetani Atĩ nĩngũcokera. ya kwamba eti nitarudia. Gũtirĩ. Hakuna. Haleluya. Haleluya. Gũtirĩ kĩndũ ndatigĩte kwa ngoma. Hakuna kitu mimi niliacha kwa shetani. Niona nginya rĩrĩa ndariwo ndĩ ndanyua. Hata tangia mimi nilipozaliwa sijawahi kunywa mvinyo Na ndigũthiĩ ũguo, na ndigũthiĩ kũmĩnyua. na sitaenda Atĩ kunywa nĩgetha njigue ũrĩa cama. eti na ili nione. Kũu kwa ngoma gũtirĩ kĩndũ gĩakwa. Huko kwa shetani hakuna kilicho changu. Haleluya. Haleluya. Wĩtĩkio na ũthingu na ũũgĩ mũingĩ wa ngoro na mwĩrĩ ũmenyererwo merirĩria moru ma thĩ na gũkirĩrĩria
kioli. Isipokuwa ni kukatazwa kumekatazwa. Na ni pepo kweli. Mmejua kweli ni shetani. Na mwendera hoa saitani. Unajua ni roho wa shetani. Hallelujah. Amen. Mwana ni arogoso. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Unakodira igwa udhorete muno. Hata kama unasigara sana. Nipende sasa. Hallelujah. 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 Nyandara utoto we moro waitha witu na we moro waitha witu. Nipende sasa sababu wewe ni ndugu. Na wewe ni waitha wa mokora witu turathi na wewe rogete. Na wewe ndio tunaenda safari naye baba mmoja. Na mimi kukuhoera kinya ukeweka. Na mimi nitakuombea na wewe ni kukuhoera kinya ukeweka. Na mimi utaniombea mpaka nije sasa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tuatikia tunapomwamini Mungu ate tuendane itwe. Ati tupendane sisi wenyewe. Ate tukwende kuatigira oiga. Ndivyo Yesu akasema. Ate ndio ndabo tigera. Tolati ambalo nimewaachia. Enda na gai. Pendaneni. Modo leo. Kila mtu na mwingine. Mwathani arogoso. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Tano hayo ndio tuwaga ni. Mimi kuna jambo ninalolisema. Mwathani arogoso. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Ni ngekorona mwari wa maitu. Mimi nikiwa na dada yangu. Ona koro ya moru kane mwe. Na awe mbaya ama mzuri. Tagati ga gutweka wa maitu. Hata kwa dadangu yangu. Ndio. Tagati ga gutweka wanyu. Hata kuwa wewe. Rewe sali rere. Sasa tafuta. Mwathani arogoso. Thayo na uthingate. Tafuta amani na uzingatie. Mwathani arogoso. Hallelujah. Nakia kweli. Wacha nikwambie. Amen. Amen. Mwathani arogoso. Amen. Hallelujah. Amen. Enewe. Unajua? Tondu ni wanyure. Sababu ni wewe. Tondu ni muru wanyu kwari. Sababu ni ndugu yako. Ona ngigwa handu ri. Hata akianguka Na kukwari. na hata Kukuyo no wao. kutauliza ni nani wao? Ni fulani. Ni agirwa. Iwo na kodura mwarageria. Ona kodura kwarageria. We hauna pepo we. Uko hapo nambari 1. Hallelujah. Hallelujah. Mundu ndari na mwana wa maitu ndaratiga gutuika mwana wa maitu. Niambie dada yangu hata atakuwa dada yangu. Ni kweli. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani arogoco. Hallelujah. Tondu ni wega kuruga mathama yake. Sababu ni vyema kusimama na haki ya Mungu. Kanayo tima. Nema. Mwathani arogoco. Andu aria mumetete mweri. Watu ambao umetoka Kandaratiga gutuika ayo kwa nayo. hawataacha kuwa ndugu na dada zako. Hawataacha. Amen. Amen. Ona kiugaga. Hata ukisema unasema Kama wito. fulani wetu. Mugaba wako auga kama wito. Hausemangi wangu, unasema wetu. Joroge wito. Njoroge wetu. Wako wito. Wambui wetu. Mwathani arogoco. Bwana asifiwe. Urega kugacia kianyu niki. Kwa nini useme hao wengine ni wewe? Amen. Hallelujah. Kia kinawe karitoha. Na ndio wagwetekia. Ndio wagwetekia. Maono maya ni marahutha. Haya mambo ile wale tualia Yesu. Jina la Kristo wa Nazareti. Kristo wa Nazareti. Ndio tabakio na wito. Hapo ndio watu tunashia shida. Watu wetu na watoto wetu. Mulama matigane ndo wake. Unataka uache kwa nini? Yusufu agira mahende make matigatigo. Yusufu akasema mifupa yake isiache. Musa aragothieri andu anini mukaruta igongona mucoke. Mose akaambiwa nendeni watu wachache. Musa akaga gutiri kindu turatiga oro na Naye Mose anasema hatuache. Haitwe tukire kindu turatiga oro na Nasi hakuna kitu tutaacha. Ile wale tuwalia Yesu. Jina lake Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Banyeteri. Kama wewe ni hata ai. Ndukiga mutiri aginogo. Sema si ndugu yako. Hallelujah. Na mikora kihuru handu. Ona ndungienda kumenya kana ukuhitetie. Hata utaki kujua. Okoro ngana unde murabohore akiri. Nasimama na unauliza mnamuuliza nini? Ngai akumio. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yesu akumio. Yesu atukuke. Tikiari. Ndio imani. Umenyithanagia na nĩ Ahibirania 11. Atĩ nĩguo menyithanagia. 11. Maũndũ marĩa matarĩ ho. Imani ninajulisha Atĩ meho. yako. Ketĩkia gwakwa
hawezi. Unaleta tashwishi ndani. Unapopata tashwishi mnakosana na Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Mungu atukuke. Tunaendelea. Tunaenda mema. Ya kwamba imani. Kuamini. Unaamini. Unajua vizuri. Hauna pesa. Na hauna kitu chochote. Lakini unaamini. Eti wakati watoto wangu watarejea. Ndio. Yesu atukuke. Hallelujah. Mungu wetu anataka tu tuamini. Ibrahimu akafanywa mwenye haki sababu ya imani. Alipoambiwa atapata mtoto, hakuangalia uzee wake. Aliamini. Akaamini. Mungu ambaye ameniahidi anatimiza. Yesu atukuke. Nesa leo akasema hata kama mimi huyo Mungu ni wa kuaminika. Amen. Yesu atukuke. Hallelujah. Mungu alikuwa ananisaidia. Watu wangu wanaamini wakati wanasikia. Lakini wanapotoka imani inaisha. Unaanza kuona haitawezekana. Wacheni wateule wa Mungu. Tuwe watu wenye hekima. Watu ambao wako na imani. Watu ambao wana imani. Na usikubali kashuka. Umeamua katika haungekubali ama haungeamini. Niguo. Yesu atukuke. Hata kubadilika. Msukume. Na ili apinduke. Yesu atukuke. Hallelujah. Sahi anatoka ndani. Wacha kupigana. Negera modeli. Peana kwa mwenye. Negera wale kumerwa. Peana kwa mwenye najua. Negera wa Jehova. Naye ndiye Yehova. Modeli wa ita. Kuwa majeshi. Negera ya kumedalie. Takasa moyo wako. Negera mambo moja. Amini mambo yote. Negera moja. Amini yote. Moja moja. Amini yote. Wewe tikie kai. Wewe amini Mungu. Msadiki tu Mungu. Bwana ni roho sio. Maana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Kwa tikiani. Kuamini. Atiwete kio. Imani. Bwana ni roho sio. Amen. Na leko ni ranyita. Wete kio. Imani. Leko ni ranyita weka. Kwa tikia. Kuamini. Yesu roho sio. Bwana asifiwe. Hete mwana dagi ya Bwana. Siku moja nikapata mtoto. Na kuwa na ako hai. Yesu roho sio. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Kikia Bwana Nikapata mtoto. Talikewa kero agetwarwa Nazare. Dakika hiyo kachukuliwa kapelekwa Nasari. Ti Nazare ya guthomo. Si Nasari ya kusomwa. Kule uko hospitali. Ndio. Bwana ni roho sio. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Tukakiriko mwana wao sio watu wa Nazare ya guthomo. Mtoto wa kuzaliwa anaenda Nasari kufanya nini? Nasi makera na hauna daktari. Ukuzo kaambiana pale. Nasi todo hema
maitetie nasi sababu kuna makosa walikuwa wamefanya. Makirana atiriri Wakaambiana wona ndagitari oka kuria muge tumaho. Wakati daktari atakuja kuuliza mtasema tu. Kimenya kike mwale nyinyi. Nikajua sitawaongelesha. Mwana wako agetwarwo na thari. Mtoto wangu akapelekwa na sari. Makikojera. Hawataniambia. Gicoka gitwarwo odi. Alafu nikapelekwa wodi. Ndatwarwo odi tigire na mwana. Nilipopelekwa pale sina mtoto. Niye kiabaki kale orere. Mimi nikaketi kwenye kitanda. Keigua makera na hau. Nikasikia wanaambiana. Mwathani arogoco. Bwana sifiwe. Kera mutumia wale hau. Nikamwambia mama tulikuwa naye. Ojere ogethie nderwo oyo no neo mathiaga. Ni uniambia ukienda nimeambiwa huyu na. Ogethie ojere. Unapoenda umeja ndakoro ndagĩa mwana. Na ujue nimepata mtoto sasa. Haleluya. Ngai wako ne mwanana. Mungu ni mkuu. Wetekio imani. Wetekio neki. Imani nini? Wetekio neki. Imani nini? Kendo ni tare bwana kale ya bwana. Haleluya. Ndio. Ngai arogoco. Wetekio imani. Haleluya. Haleluya. Liria mutumia mathaa makinyire tugegethie ne kondo gokiambata. Wakati masaa yalifika ni mahali utapaa. Ni gwathererũka. Ngĩthiĩ ngĩkora nasi. Nikaenda nikampata nasi. Ngĩmũria rĩtwa rĩa mwana tondũ mwana andĩkagwo rĩtwa rĩa mũciari. Nikamuuliza jina la mama na mtoto sababu ngĩkĩmũria andikwa jina la mzazi. Akĩnjũria ndakorire na thimũ. Nikampata kwa simu. Akĩamba gũtiga. Akaacha kuongea. Akĩnjũria atĩrĩrĩ. Akaniuliza, wewe ni nyina wa mwana? Wewe ndio mama mtoto? Ngĩmwĩra ĩĩ. Nikamwambia ndio. Akĩnjĩra na nĩkĩ kĩratũma kũrĩa manjĩre atĩ ndũrĩ nginya wodi? Na ni kwa nini wananiambia kule hauko wodi? Ngĩmwĩra ndĩ wodi tu na nĩo mandwari. Nikamwambia niko wodi tu na wao ndio walinipeleka. Mwathani arogoco. Bwana asifiwe. Akĩnjũria atĩrĩrĩ. Akaniuliza, na nĩkĩ kĩagirio hurũke? Na ni kwa nini hujapumzika? Ngĩmwĩra ngwendaga kuona mwana. Nikamwambia nataka kuona mtoto. Mwathani arogoco. Bwana asifiwe. Ngĩnjĩra thiĩ rĩu ũkahurũke. Akaniambia nenda ukapumzike. Ngĩgĩthiĩ. Nikaenda. Ngĩhurũka. Siwezi pumzika. Ndaikaranga hanini. Nikitaka gũikara gũgĩthiagwo. Kuna ngĩthiĩ rĩngĩ. Nikaenda tena. Ngĩkora nasi ũngĩ. Nikapata nasi mwingine. Ngĩkĩmũria rĩtwa rĩa mwana. Nikamuuliza jina la mtoto. Mwana wakwa nĩ ndĩramuona harĩa. Mtoto wangu namuona pale. Akometio. Amelalishwa. Nasi akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Nasi akaniambia, mwana ũyũ nĩ waku? Nikamwambia ndio. Nĩũramenya no akwenda gĩko yothe. Unajua anaweza ada. Ngĩigua nĩanjerekania nĩanjũraga biũ. Nikasikia ameniua. Amenimaliza. Mwathani arogoco. Bwana asifiwe. Ndiamwarĩirie. Sikumnenea. Ngĩamba ngiuma. Nikatoka. Ngĩcoka wodi. Nikarudi kwenye wodi. Ngĩthiĩ rĩngĩ rĩa gatatũ. Nikaenda mara tatu. Ndathiĩ rĩa gatatũ. Nilipoenda mara ya tatu. Ngĩthiĩ ngĩmũkora ningĩ. Nikaenda nikampata tena. Akĩnjĩra o ũrĩa anjĩrĩte. Akaniambia tu maneno yale alikuwa ameniambia. Ngĩcoka o rĩngĩ wodi. Nikarudi tena. Ngĩthiĩ ngĩikarĩra ihiga rĩarĩ hau tondũ nĩndĩrĩonaga no mũthĩ thiĩte Kenyatta. Nikaenda nikaketi kwenye jiwe ambalo ninaliona hata wa sasa nikienda. Ngĩra Ngai atĩrĩrĩ. Nikamwambia Mungu, Ngai rĩrĩa rĩothe kwanakorwo na thĩna. Mungu wakati wote kumewahi kuwa na shida. Wananjĩra. Unakuanga umeniarifu. Wanamenyithia. Unanijulisha mbele. No rĩu tũranjĩrĩte. Lakini sasa atĩ mwana wakwa nĩegũkua. Ya kwamba mtoto wangu atakufa. Na tondũ tũranjĩrĩte ũguo Ngai. Na kwa sababu hapo niĩ Ngai ndakũhoya. Mimi Mungu nimekuhonia mwana ũcio. Ponya mtoto. Na akore mwega. Na nimpate kuwa nafuu. Jesu arogocwo. Ndarĩ na ruo rũingĩ mũno. Ni kama na utulivu ndĩraria rĩu nĩ kwaria ndĩraria. Tondũ ũndũ ũcio nĩ wahĩtũkire. Sababu ndirenda kũruta gwĩtĩkia nĩkĩ. Nataka nikufunze imani ni nini ama kĩkĩhoya ndĩna ruo nĩ kwarĩria ndarageria Ngai. Nilikuwa namnenea Mungu. Kĩmwĩra hĩndĩ ĩno Ngai nĩ wanjĩrĩte. Nikamwambia wakati fulani. Ona hĩndĩ ĩno nĩ wanjĩrire gwakuo nĩ ng'ania. Wakati fulani mtu ũkĩnjĩra ona iterĩtwo nĩ mũndũ. Ona hĩndĩ ĩno Ngai nĩ wanjĩrĩte ũndũ mũna. Hata wakati fulani kaniambia jambo hili. Na rĩu ndũranjĩrĩte. Na wakati huu hauku umenijulisha. Nĩngũinũka na mwana rĩu. Nitaenda na mtoto. Ngĩinũka ngainũka na mwana. Nikienda nyumbani nitaenda na mtoto. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngĩcoka mũthenya ũyũ ũngĩ. Nikarudi kesho. Ngĩkora ona ũcio watũmĩtwo nĩ Ngai mũno. Nikampata yule nasi alikuwa ametumwa na no ndarora mwana akiona niĩ nĩ mwega. Lakini ninapoangalia mtoto naona mtoto. No ndarora kuona nĩ mwega. Lakini yeye haatikiwi aone mtoto ni mzuri. Akĩnjĩra kiugo kĩrĩa. Akaniambia neno hili lile. Ngĩcoka ndĩte mwana tena thayũ. Nikaenda kwa tondũ nĩ njĩrire Ngai. Kwa sababu nilimwomba. Na Ngai nĩaiguire. Na Mungu alisikia. Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa ndacokire rita rĩa kerĩ. Wakati niliporudi. Ndakorire ndagĩtarĩ agĩkĩra mwana cindano mũtwe. Nilipata daktari anaweka mtoto nĩgetha ekĩrwo ndawa. Na ili awekwe dawa.
Onasi yule akijira, umeona vile mtoto alivyo. Mnasi wowote anaweza kukufa. Naona mwanashi anaweza kufa. Hii ndio yoga ndoa. Yesu arogosho. Bwana sikia. Uresi ndio iguagate. Unafikiria nilikuwa nasikia nini? Tawesigie. Hebu tafakari. Ule unakwira oguari. Mwenye anakwambia ndio wagirirwo kuhoreria. Ndio anafaa kuhoreria. Ndio wako nina. Lakini yeye ndiye anakumaliza. Kedina wete kiorea. Nikaenda tu na ile imani. Kaino jerire. Mungu uliniambia. Neko tareria wega ndiye. Kuelezea vema. Na akakwira wega turajerete. Na nikakuwa vizuri. Harekekwira. Wacha nikwambie. Tiko ya kau. Siku ya tatu. Ya kau. Siku ya tatu. Akoira mwana ruteto hali ya si. Nikatoa paka mtoto ametolewa pale. Anatwarwo na mbere ya ciana iria ciguĩte wega. Anapelekwa kwa watoto ambao wamepata nafuu. Amen. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya. Gũtwarwo hau ningĩ akĩnyitwo nĩ ero ndũĩ koma itiĩtĩkania. Kupelekwa pale akapata ugonjwa mwingine. Shetani haamini. Ngĩrwo nikaambiwa mwana waku ena ero nyinyi ũcio nasi arĩ mwega akĩndarĩria wega. Yule nasa alikuwa mzuri akanielezea. Kimwona nĩnguonete. Nikamwambia nilikuwa nimeona. Agĩkĩrwo agĩtwarwo thitima-inĩ. Akachukuliwa akapelekwa kwenye stima. Ndio thikũ mũgwanja akamaliza siku 7 kũu rĩu kuli. Na thikũ ĩyo ya mũgwanja akĩneo mwana. Na hiyo siku ya 7 nikakabidhiwa mtoto. Ngĩinũka nake mũciĩ. Nikaenda na mtoto wangu nyumbani. Amen. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkio. Imani. Wĩtĩkio. Kuamini. Ũtũmaga rĩrĩ. Kunafanya maũndũ marĩa matarĩ ho. Mambo yasiyokuwa magĩeho yanapatikana. Ũmũthĩ nĩ mũndũ mũgima. Wa leo ni mtu amekomaa. Ukimwona ni mũndũ mwega. Ukimwona ni mtu na ndarĩ handũ na hana mahali pabaya. Yesu arogocwo. Bwana sifiwe. Hallelujah. Yesu arogocwo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kĩinũka na mwana. Nikaenda na kĩinũka na hotani. Nikaenda na wĩtĩkie na kumpara. Kuamini na kukiri. Yesu arogocwo. Yesu asifiwe. Ngai akumie mũno. Ngatukuke. Hallelujah. Hallelujah. Na ũgerere mwaki-inĩ. Napita kwenye moto. Mwaki-inĩ. Motoni. No reke kanua gaku kwaipũrage. Lakini wote kinywa chako kinakiri. Ngai wakwa no arĩnduta. Mungu wangu atanitoa pale. Yesu arogocwo. Hallelujah. Hĩndĩ ĩmwe siku moja Mwathani arogocwo. Rĩu ndĩroiga ũguo nĩkĩ Mwathani? Kwa nini nasema? Ndĩroiga ũguo nĩgetha wĩtĩkie. Nasema haya na ili uamini. Nĩgetha ũtige kuona maũndũ macio ũrona ta makuĩte. Ndio uache kuona mambo haya. Wambĩrĩrie kuona meho na memuoyo. Uanze kuona yako na yako hai. Mũtumia ũmwe agĩkorwo mũrwaru. Akawa mgonjwa. Mũrimũ ũtarĩ waigua. Ugonjwa hujaisikia. Wa kũrĩa. Ugonjwa wa kukula. Onake ndoĩ kana nĩ ũyũ. Hata yeye hajui. Yesu arogocwo. Hallelujah. Amen. Mũrimũ wa kũrĩa nĩ rĩrĩ. Ugonjwa wa kukula ni akaheo iria akarĩa kanina. Anapata chakula anakula na aheo ingĩ nĩekũrĩa nine. Akipewa zingine na aheo ingĩ nĩekũrĩa nine. Akipewa hata mara ya 3 anakula amalize. Nda yake ĩgĩkorwo ĩna mĩkururo ya mĩirũ. Tumbo yake ikawa iko na mistari myeusi. Agĩcoka akĩimba gũkũ. Alafu akafula shingo. Ona he handũ mũteme na ndoĩ nĩkĩ. Hata kuna mahali amekatwa na hajui ni nini. Handũ erũtumo. Kuna mahali ameshonwa. Yesu arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩu nĩndamũtwaraga thibitarĩ. Nilikuwa nampeleka hospitalini. No nĩndonekaga ndimũtwaraga. Lakini inaonekana kama simpeleki. Ona nĩeragwo nĩegũkua. Hata alikuwa anaambiwa hata. No ndĩmwe nĩndarĩra Ngai ndĩna ruo rũingĩ. Lakini siku moja nikamwambia Mungu nilikuwa na uchungu. Na maana ndiarĩ mũhonoku Ngai nĩũnjiguaga. Na wakati ule siku haleluya. Ndiarĩ mũhonoku. Wakati ule siku nimeokoka. Kĩra Ngai ndakũhoya. Nikamwambia Mungu ũhonie mwana ũyũ. Ufanye huyu mtoto. Nĩgetha akamũtigĩra mwana mũthenya ũmwe. Na ili nimwachie mtoto siku moja. Amen. Jehova Ngai arogocwo. Mungu atukuke. Mũrimũ wonekeire kũrĩa Kenyatta. Ugonjwa ukapatikana kwa agĩkoma mĩeri ĩrĩ. Akalazwa kule miezi. Ngai nĩekaga. Mungu yatenda. Agĩkoma mĩeri ĩrĩ. Akalazwa miezi. Mũrimũ ũkĩoneka. Ugonjwa ukapatikana. Agĩthondekwo. Akatibiwa. Akĩagĩra. Akapona. Akĩhona. Akapata nafuu. Ona nĩworerete ũcio rĩ. Nĩwe wamũkuaga. Yeye ndiye alikuwa anambeba. Ngai akĩhingia. Mungu akatimiza. Yesu arogocwo. Yesu atukuke. Haleluya. Haleluya. Ti wewe ndio ũkuona ũgathiĩ ũkerora na gĩcicio. Si ukiamua utaaga unaenda kujiangalia na kioo.
arogocwo. Yesu atukuke. Haleluya. Haleluya. Na niguo gwathire. Na hivyo ndivyo kulifanyika. Niguo gwathire. Hivyo ndivyo ilitendeka. Kila kwa matigithukania. Haungewatenganisha. Uria athiaga, Huyu alikuwa anaenda, Ngai nĩahingia. Mungu ametimiza. Ngai nĩahingagia. Mungu anatimiza. Ngai nĩahingagia. Mungu anatimiza. Na Ngai nĩ wama. Na Mungu ndio Ĩtĩkia Ngai, tigana na thĩna. asadiki Mungu acha shida. Haleluya. Amen. Wetikia ndutura wenyitĩrĩire andũ-rĩ, Ukiamini watu na baki kama unadumu, indo cianyu itingĩtuĩka ciaku. madini itakuwa yako. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ĩtĩkia Ngai. Mwamini Mungu. Ĩtĩkia Ngai. Mwamini Mungu. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai na kũrĩa guothe ndanamwĩtĩkia. Ninamwamini Mungu na mahali popote pale nimewahi kumwamini. Nama nĩ ndanamuona. Nimewahi muona. Wewe ukiona mwana ũrarĩa thani igĩrĩ ithatũ-rĩ, Ukiona mtoto anakula sahani mbili na wamuhe ikeno ya kũrĩa, githĩ ndũkuga ndaheagwo irio? na ukiona ukipea sahani ya nne akakula, Na sitasema. ti irio taheagwo, nĩ mũrimũ. Na si eti hapui chakula, ni ugonjwa. Yesu agocwo. Yesu. Haleluya. Haleluya. Nĩ njũĩ ndũraigua mũrimũ ta ũcio. Najua hujaisikia ugonjwa kama huu. No Jesu nĩekaga. Rĩu ena gwake ena na ciana ciake. Anakuwa na watoto wake. Ona tiga ũguo aretwo cũcũ. Na anaitwa nyanya. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ nderire Ngai ndagakue. Sababu nilimwambia Mungu asife, wacha adumu. Haleluya. Amen. Wĩtĩkio-rĩ, Imani ũtũmaga rĩrĩ inafanya mambo marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ, ambayo haiwezekani na mwanadamu, marĩa maroneka matirĩ ho, ambayo yanaonekana hayako, makagĩa ho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. yanakuwepo sababu ya kuamini. Tiga gũcoka kuona gũthira. Usione kuangamia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ambĩrĩria kuona gũtũũra muoyo. Anza kuona kudumu. Ambĩrĩria kuona gũtherema. Ona kuna wingi. Ambĩrĩria kuona maũndũ manene magĩkĩka. Anza kuona mambo makuu yakitendeka. Ambĩrĩria kuona ũhonio. Anza kuona uponyaji. Ambĩrĩria kuona mũtũũrĩre waku wĩ mwega. Anza kuona maisha yako yakuwa mazuri. Ambĩrĩria kuona ciana ciaku ci njega. Anza kuona watoto wako wakuwa wema. Ambĩrĩria kuona marĩa rathime. Anza kuona wakuwa wamebarikiwa. Ambĩrĩria kuona rũciaro rwaku. Anza kuona kizazi chako. Rũciaro rwaku rwĩ rũrathime. Anza kuona uzao wako umebarikiwa. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Amen. Wona wetĩkia ma. Ukimwamini, Wĩtĩkie Ngai. ukiamini Mungu, Arĩ na arĩ ithe witũ. ndugu na dada zangu, Tũkũgĩa na wendani tutapata upendo. na tũgĩe na ngwatanĩro theru. Tupate ushirika. Nake Ngai ithe witũ agatũmenyithagia Naye Mungu wetu atakuwa maũndũ marĩa moru me mbere itũ tũgatharia. mambo mabaya yaliyo mbele yetu Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. tunayaangamiza katika jina la Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Haleluya. Wĩtĩkio Imani, nĩ ndaria ũhoro wa tene mũno. nimeongea mambo ya kale sana. Na ndawaria nĩ ũndũ rĩrĩ. Na nimeongea Nĩgetha wĩkue gwĩtĩkia. ili ujue kuamini. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩndendagia ũcũrũ na gũkũ ũguo. Nilikuwa nauza uji huku Na kwĩna amwe twĩnao ndendagĩria na gũkũ. na kunao wengi tuko nao nilikuwa nauzia Gwetagwo gwa Kĩhara. hapa kwa Kihara. Mwathani arogocwo. Amen. Na twana twakwa twarĩ tũnini. Watoto wangu walikuwa wachanga. Na nĩ ndathiaga na kĩondo na kĩ nĩ mũkĩũĩ. Nilikuwa nabeba hizo chondoo. Mwathani arogocwo. Amen. Hĩndĩ ĩmwe Siku moja thiaga maita merĩ. nilikuwa naenda mara mbili. Wone kuma harĩa ndoimaga gũthiĩ gwa Kĩhara ũguo ndĩna mwana. Uone mahali nilikuwa natoka Na kwenda kwa kĩrĩa Kihara. nguĩte kĩrendwo thaa 4. Na chondoo inatakikana saa 4. Haya njoke nyume hau njoke mũciĩ. Alafu nitoke pale nirudi Ndio na nyumbani. mwana nduge ũcũrũ. Niende nyumbani nipike uji tena. Ndio kuwe hĩndĩ ĩyo kawoneka mũnyitwo rĩu nĩ angĩ ndatwaragĩra ũcũrũ. Nduge ũcũrũ. Nibebe uji tena. Ningĩ njoke ndware rĩngĩ. Nĩ maita maigana mau. Nipeleke mara ya pili. Ndũgathiĩ ũkiugaga twerwo tũtikae gwĩka atĩa. Usiende ukisema kitu tuliambiwa tusifanye. Ndĩraria wĩtĩkio. Naongea kuhusu imani. Hĩndĩ ĩmwe ngĩikũrũka-rĩ. Siku moja nikiteremka, Ngĩikũrũka arĩa moĩ gwa Kĩhara nĩ moĩ. wanaojua kwa Kihara wanajua. Twageraga handũ ũguo kahũa-inĩ tũgaikũrũka. Tulikuwa tunapita mahali Tũgacoka tũkambata. tunaruka tunapanda. Tũgathiĩ Akona International tondũ nĩkuo ndathiaga-rĩ. Ni huko international. Kĩtiribũ kĩu-rĩ. Ũgagĩthiĩ ũgakinya. Unaenda unafika. Ngĩikũrũkĩrĩra ũguo-rĩ. Nikiteremka, Ngĩra Ngai ũngĩkaruta gũkũ. nikamwambia Mungu ukinitoa hapa, Tigane gũikũrũka na kwambata Ngai. niache kuteremka na kupanda Mungu. Nĩngagũcokeria Ngai. Nitakushukuru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na Ngai nĩ andutire. Na Mungu akanitoa kule.
Amen. Ndio wetĩkia Ngai we. Utamsadiki Mungu wewe. Ndio kumbura maundu. Utakiri mambo. We mbele ya Ngai. Uko mbele zake Mungu. Haleluya. Haleluya. Akondu ni mwana ugatiratura itare mwana. Kama una mtoto kili hautadumu bila mtoto. Kai kumbura ale mehi. Kukili si dhambi. Madani ya gosho. Bwana sifiwe. Kumbura ni mehi. Kukili ni dhambi kweli. Ne wetĩkio Ni imani. Haleluya. Amen. Wetĩkio Imani utumaga maundu inafanya mambo maria matariho mambo ambayo hayako magieho yanakuwepo ama yanapatikana. haria andu mekaga Kuna mambo watu hufanya marekia kumari wanapotoka mathia makiugaga atiriri wanaenenda wakisema, ona waigua gugikirwo guo ri hata ukisikia ukiambiwa haha ni hauge hapa ni kwa hekima. ni ndinakwira ni hauge ndakwira ni hauge wa Ngai. Hapa nimekwambia ni kwa hekima yake Mungu. Amen. Jesu arogocwo. Amen. Ndakwira witĩkio Nimekwambia imani. tondu wona wetĩkia ri Sababu ukiamini maundu manene ni megwikika, mambo makuu yatatendeka. Mwathani arogocwo. Amen. Mutumia mwarokire guku muthenya wa Friday na ndire ndera mundu maundu maria ndamwirire. Mama mmoja akaja hapa siku ya Ijumaa na sijawahi mwambia mtu. No ni ndaiguri ari na mathina maingi muno. Lakini kasikia alikuwa na shida nyingi sana. Ngimwira reke kwiri. Nikamwambia tukwambie. Na niĩ no. Na mimi hivi Na ngimwira na ndire ndera mundu. na sijawahi mwambia mtu. Jesu arogocwo. Yesu atukuke. Tiga niĩ njoe Isipokuwa mimi najua na muthuri wakwa na mume wangu na aria twakoragwo nao. na watu ambao tulikuwa nao. No kanitha ndirĩ ndawĩra. Lakini kanisa sijawahi waambia. Jesu arogocwo. Yesu atukuke. Mutumia ũcio ngĩmwĩra Mama huyu nikamwelezea akĩnjĩra nĩ ndetĩkia Ngai. akaniambia nimemwamini Mungu. Nĩndaigua wanjĩra o ũrĩa kũrĩ. Umeniambia tu vile kulivyo Na nĩ ndetĩkia Jesu. na nimemwamini Yesu. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wona mũndũ agĩthiĩ njĩra ũguo rĩ, Ukiona mtu akitembea ũguo ndaire na kĩratũ kĩega kana na nguo rĩ, umuone na kiatu kizuri, tiga kũmũruma ũkiugaga nĩ aretĩĩa. wacha kumtukana ukisema ati anarinda. Tondũ nĩguo andũ makĩmenyerire. Watu wamezoea hivyo. Aretĩĩa rĩ, rĩu aroka ona njerũ Anarinda na kuja nĩgetha atwĩtĩe. Aca, Acha. mũndũ ũcio ũyũ aumĩte ha? Huyu mtu ndio ametoka wapi? Ũyũ nĩ aumĩte. Unajua ametoka wapi? Nĩ ũĩ mũndũ ũcio aumĩte ha? Unajua kweli huyu mtu ametoka wapi? Jesu arogocwo. Yesu atukuke. Hallelujah. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mungu wetu ni mwaminifu. Rekei tũtĩe Ngai. Wacheni tumheshimu Mungu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tareke thome ndũkoige nĩ ũhoro wakwa. Rĩu rĩ, haya nĩ Ahibrania 11 Waebrania o hau 11 kuanzia 1. nĩwe ndĩrathoma. Ĩroiga rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgagĩrĩrwo nĩ mama. Ũcio nĩguo wĩtĩkio. Atĩ wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia Imani ndio maũndũ marĩa merĩgagĩrĩrwo atĩ nĩ mama. ni ya kweli. Hallelujah. Amen. Na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga mariho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Atĩ maũndũ macio matonekaga rĩ, Mambo ambayo ũgetĩkia meho. unaamini yako. Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Maũndũ macio matonekaga Mambo ambayo hayaonekani ũgetĩkia meho. Tũthiaga matu-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. tunaenenda mbinguni sababu ya imani. Tũtithiaga nĩ ũndũ wa kuona. Hatuendi sababu tumewahi ona. Nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkagia Tuliamini atĩ Jesu nĩ ambirwo mũtharaba-inĩ, kwamba Yesu alitundikwa agĩkua na akĩriũka. kafa na akafufuka. Tũgacoka tũgetĩkia Na tena tunaamini atĩ gwĩ kũndũ tũthiaga kuna mahali nĩ kũrĩ tunaenda. muoyo na nĩ kũrĩ mwaki. Na tũgetĩkia ũguo. Na ũndũ wa Roho Mũtheru Na rĩ, kwa sababu ya Roho agekĩra ũndũ ũcio hinya thĩinĩ witũ. analitia hili jambo nguvu ndani yetu. Hallelujah. Amen. Ngai ekuo. Mungu yupo. Ĩtĩkia ũmũthĩ nĩ ũrekĩrwo nĩ Ngai. Amini ya kwamba leo Mungu anakutendea. Amen. Ĩtĩkia ũmũthĩ Amini leo atĩ Ngai nĩ aragwĩkĩra. ya kwamba Mungu anakutendea. Mwathani arogocwo. Amen. Na nĩ wega kwaria. Na ni vyema kunena. Hallelujah. Amen. Ingĩmwĩra ndinde ngĩmwĩra wĩtĩkio Nikisimama hapa nishinde nikuambia imani. na hatirĩ ũndũ njũĩ wa wĩtĩkio kana wĩkaga. Na hakuna jambo
ninalijua. Kufikwira gukwaria aundu o uguo. Kunasemekana ni kunena tu hivi tu. Mwathani arogocio. No maundu maria ndageragira ri. Lakini mambo ambayo niliyapitia. Mari mao mothe. Yalikuwa ni ya. Nigetha nyumbo ya juge. Ili nikili. Kaigekaga. Mungu anatenda. Ondo ciorona te gukuuga ni aratura muoyo. Ambaye unaona ataada sema atadumu. Amen. Yesu arogocio. Amen. Hallelujah. Amen. Wona wetikia Ngai. Ukimwamini Mungu. Tiga kwena maundu ati Maria ni mang'ania Maria ni magiritwo ni handira wathomire uguo. Ni wapi ukasoma ukasikia hivyo? Hakuna kweli, hakuna ndugu. Ni kuogotile, Hakuna gotile. Bwana ya wagoshi. Bwana sipiwe. Mundu wothe no arathimwo ni Ngai. Chini yote ile anaweza barikwa na Mundu wothe no abarario ni Ngai. Chini yote ile anaweza kuinuliwa na Mungu. Na atire hakuga ati mwaka we haha. Na hakuna mahali kuna mpaka. Ngai akiuga ni gukwambaria umuthi. Mungu akisema atakuinua leo. Ona mutungatiri waku. Ona bishop waku. Ona apostle waku. Akigiria. Hawezi zuia. Ndio. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nimahingiriria thimo ciakwa. Au. Tunazuilia baraka zako. Au acio. Akitogiria. Nani watazuilia? Mwathani arogoco. Anasifiwe. Gia kuwa kigiria ni mundu. Yangu izuiliwe na mtu. Hakuna. Jesu arogoco. Yesu atukuzwe. Kiria Ngai ugiete ni giakwa ndegoko muhuro wario. Mungu amesema ni changu hapa duniani. No ekone. Atanikabidhi ndio. Na kiajiarwa. Kirio. Na cha wanangu kiko bado. Ya ndugu tayo. Yo Ngai acuthereria. Egugikena ndungata yo yonero. Beo ya ndungata yo nĩyo Ngai acuthereria. Maciaro mayo maikaraga marigicĩirio nĩ Ngai. Gĩkeno kĩo kĩnene nyamũ cio cia wathamaki. Hallelujah. Amen. Ciakwa iho Zangu ziko na ciajiarwa iho na za wanangu ziko. Hallelujah. Amen. Eni Ndio. na arĩa marandeta coco Na wanaoniita nyanya. na aciaki Vizazi zote. aciaki othe Vizazi zote. Amen. Mwathani arogoco. Wanasifiwe. Hallelujah. Amen. Tutigage gũkua maũndũ oro ũguo. Usibebe mambo hivi hivi. Ngai Ibrahimu aterirwo Ibrahimu akaambiwa nĩũkaingĩra ta njata cia matu-inĩ utakuwa mwingi kama nyota kana ta ya mũthanga wa iria-inĩ. ama mchanga wa baharini. Na akĩĩrwo atĩrĩrĩ, Na akaambiwa ndũrĩrĩ irathimagwo nĩ ũndũ waku. mataifa yatabarikiwa sababu ya Ngai arogoco. Wanasifiwe. Hallelujah. Amen. Ndĩmũrathime. Mimi kubarikiwa. Ndio. Amen. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesu arogoco. Wanasifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Tene Kitambo ũguo ndĩ mũhonoki ũguo mũnini nikiwa nĩguo ndainainagio nĩ tũmaũndũ. ndio nilikuwa natetemeshwa na mambo. Ndio. Ndio mũndũ ndainainaga. Wakati ule unayumbayumbishwa. Wambakĩoerwo rĩu we hoyaga Ngai ũrĩkũ? Ukistushwa unaulizwa unaomba Mungu gani? Niĩ ndihoyaga Mimi siombi. na ndĩ mbeca. Na mimi niko na mali. Na we Ngai waku Na wewe Mungu wako ndakũheaga hakupei. ũkamakae Unashtuka. ũkainainae. Unatetemeshwa. No reke ngwĩre ndũkainaine Kiwaje nikwambia usitetemeshwe. na ndũkae kũmaka. Na usistuke. Tumepanga laini Tualeta laini. na kila mmoja atapewa. Na vitu vyako naegero kile yake. Ndio. Ngai arogoco. Bwana sifiwe. Kila mmoja atapewa katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Eni Ndio. nĩtũranekerwo Tunakabidhiwa. agwaka rita rĩake. Nĩgetha akiuga atĩrĩrĩ, Nami nimesema ona kana no hata kama ni kana nani, no kama ni nani, ndekũgiria hatazuilia. kĩrĩa Ngai atuĩte gũkũhe Mungu ambacho akũhe. akupe. Ndio. Amen. uga gũtirĩ. Hakuna. Hallelujah. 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 Mwathani arogocwo. Bwana sifiwe.
kĩndũ gĩkũgiria. Hakuna kitu kitazuia Wega wake aitagĩrĩria wema wake anapenda ũrĩa wothe ekwenda. yeyote ambaye anataka. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, Inasemekana hivi, na kaĩ ona harĩa wĩtĩkio na hata vile imani twakĩhunjĩrio wĩtĩkio tumehubiriwa imani, ona gũtuĩka ona kũhana ũguo na hata hivyo ona maithikirire hata baiskeli witũ ndirĩ ndona mũndũ wĩnayo. kwetu sijaiona mtu ako nayo. Gũtirĩ na ũhoro wa mũndũ wa Hakuna mambo ya hajati ya gũtirĩ ũhoro wa atĩ kana nĩ kwarĩ baithikiri kana nĩ kwarĩ nduthi. hapa. Hakuna ati kama kulikuwa na baiskeli, gũtiramakania, haijalishi. no rĩu nĩ wewe, Lakini sasa ni wewe binafsi wĩgwatĩre jishikia email na ũndũ wa gwĩtĩkia. kwa imani. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Akĩrĩ nĩ ndĩrũgama haha wa mwaũra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Mimi ndio tu nisasimama hapa ndahanire nimeona ngĩthiĩ state na gũkũ nikaenda estate na huku ndio akĩrĩ nĩ ndĩrũgama haha mimi ndio nitasimama na ndĩmwĩre wĩtĩkio nĩrutaga wĩra. imani inafanya kazi. Haleluya. Kaĩ andũ magĩana mwĩtĩo-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩthire niĩ Mimi nishaenda ndamwĩra haici cabi nawaambia na hizi funguo. Haleluya. Ngai ũyũ nĩ mwega na nĩ wa kwĩhokwo. Weterere ũtegũthethũka, wĩtĩkie na ndũgathanganie. Mwathani arogocwo. Amen. He atumia ndakorire gwakwa Sunday macereire Reverend, Kuna mama nikaenda Jumapili nikapata wametembelea reverend, na mũtumia ũmwe akĩkĩhoya na mama mmoja akaomba akiuga atĩrĩrĩ, akasema, Ngai ndakũhoya Mungu nakuomba ũrute ndungata ciaku haha utoe watumishi wako hapo ũmatware na kũu estate-inĩ. uwapeleke kwenye estate. Kiuga amen. Amen. Nikasema amina. Hii ndiambĩrĩria kũrora agaku. Mimi sikuanza kuangalia Ndio ni amaikarĩte. Eti amaikarĩte. Nĩ niĩ ngũikara. ni mimi ndio nitakaa. Ndio ni mimi. Acio mataikarĩte nĩ maikare. Au hawajaikaa. Niĩ nĩ niĩ ngũikara. Mimi ndio nitaenda kukaa. Amen. Kwa Ngai ti kwega. Kwa Mungu ni kweli. Kwa Ngai gũtiragwo ũhoro wa gũtũkania. Kwa Mungu si. Kwa Ngai nĩ wĩtĩkie. Kwa Mungu ni uamini. Wewe wona wĩtĩkia-rĩ, Wewe ukiamini tu. nake Ngai Naye Mungu egũthiĩ na mbere ataendelea na gũgwĩkĩra maũndũ na kukutendea na mambo. gũkũhingĩria tondũ nĩ wa ma. Kwa kuwa yeye ni wa kweli. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ũngĩthoma Ahibirania ĩyo-rĩ, Ukisoma hapa kwa Waebrania nĩ ũgũkora maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. utapata mambo mengi sana yakitendeka sababu ya imani. Na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Na kwa sababu ya kuamini nĩkĩo tũrathiĩ na mbere. ndio maana tuendelee. Na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Kwa sababu ya imani nĩkĩo tũkũgĩa na wariĩ. ndio Na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Kwa sababu ya nĩkĩo imani kanitha wa Ngai ũrambaranio. ndio kanisa la Mungu Na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Kwa sababu ya imani nĩkĩo kwĩna maciaro. ndio kuna Na nĩ mazao. ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Kwa sababu ya imani nĩkĩo maũndũ manene megwĩkĩka. Mambo yatatendeka. Amen. Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndingĩrũgama haha gũte mathaa Siwezi simama hapa kupoteza wakati. atĩ ndĩmwĩre gwĩtĩkia. Ati nisinde kuambia imani Nĩgetha mũkene. Ati ili mfurahi. Ndĩramwĩra kiugo kĩa Ngai. Nawaambia neno la Ngai Mungu. ũrĩa ũtũũraga Mungu muoyo. ambaye anaishi. Haleluya. Haleluya. Ithatũ nĩ tũkũigua tondũ wa gwĩtĩkia-rĩ, tũmenyithagio atĩ thĩ ciothe nĩciombirwo na kiugo kĩa Ngai. Na tondũ ũcio atĩ indo iria cionagwo itiathondekirwo ciumanĩte na indo o iria ciakorirwo irĩ ho. Mwathani arogocwo. Koguo thĩ yombirwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Hivyo dunia ikaumbwa sababu Na indo iria ciothe cikuo ciagĩire nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. na vitu vyote vilivyomo Na gũtirĩ kĩndũ kĩombirwo kana kĩagĩire kĩhananĩtio na kĩngĩ kĩarĩ ho. kilinganishwa na kingine kilikuwa Gũtiarĩ. hakukuwa. Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Koguo ti kũhananio kwahananirio, Hivyo vitu havikulinganishwa ama nĩ kũmbĩka kuombĩkire. viliumbwa.
ndoa nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. kwa sababu ya imani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, Na kwa sababu ya imani maũndũ manene, mambo makuu magekĩka. yanatendeka. Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Na kuma ũmũthĩ Natangia siku ile ndũgacoke kũneana maũndũ, usiwe unakabiliana mambo, coka kuga nĩ makwa. yasishikie mambo haya. Jesu arogocwo. Amen. Nĩ makwa. Ni yangu. Haleluya. Amen. Nĩ kũrĩ mendaga gũthiĩ nja. Kuna watu wanataka kwenda nje. Wewe wendaga gũthiĩ nja rĩ, Wewe ambao unataka kwenda, ndũgĩthiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. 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 Nĩguo. Amen. Wewe ugamba tuge nĩ wamũkĩra. Wewe si kama tu sema umepokea. Na no kuoneke tarĩ o ũguo kaũndũ. Inaweza onekana tu kama ni hivi. No nĩguo Ni kweli. gĩthiĩ woe passport. Nenda kachukue pasipoti. Nĩgetha wĩharĩrie wega. Ũikare nayo. Ukae nayo. Mwathani agocwo. Amen. Haleluya. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Amen. Nĩigana metĩkia Ngai. Ni wangapi wamemwamini? Nĩaramekĩra maũndũ manene. Anatenda makuu. Nĩigana metĩkĩtie. Ni wangapi wanaamini? Nĩmegũthiĩ haraya. Wataenda mbali. Nĩ tondũ wa Ngai. Kwa sababu ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Wĩtĩkio. Imani. Wĩtĩkio. Imani. Wĩtĩkio. Imani. Wĩtĩkia Ngai. Mwamini Mungu. Amen. Jesu arogocwo. Bwana asifiwe. Ũngĩaga gwĩtĩkia Ngai, Ukikosa kumwamini Mungu, no wĩna thĩna. unaweza kuwa na shida. Ũngĩtĩkia Ngai ũgĩtigaga gwĩtĩkia, Ukiamini Mungu na unaacha kuamini, no ũkorwo unaweza kuwa wĩkĩte ũũru, unaweza kuwa tondũ umetenda makosa. wonekaga ũhana makũmbĩ Sababu unakuwa kama mawimbi ma iria-inĩ ya marĩa bahari matakindagĩria. ambayo hayatulii. Ũguo nĩ wega gwĩtĩkia, Ni vyema kuamini. ũkanyita ũrĩa wĩnyitagĩrĩra handũ ndũkagwe rĩ, Ili unajishikilia mahali usianguke. atĩ ona ũngĩrwo rekia ndũngĩrekia rĩ, Hata ukiambiwa uachilie huwezi nĩgetha ndũkagwe rĩ, na ili usianguke. nyitĩrĩra wĩtĩkio na hinya biũ. Shikilia imani kwa nguvu sana. Uge ndikũrekia, Useme siachilii. ona kwahana ũguo, Hata kukiwa vipi, ona ndarugwo, hata nikitukanwa, ona ndanyũrũrio, hata nikidhihakiwa, ndikũrekia, sitaachilia. ndikũrekia Sitaachilia. na ndikũrekia. Sitaachilia. Amen. Korwo nĩ ndetĩkanirie na naci ũcio, Kama ningekubaliana na yule mhudumu, ingĩacokire rĩa kerĩ kore mwana nĩ akuire, ningerudi mara pili nipate mtoto ameaga. no tondũ nĩ ndarekire Lakini nilikataa. na ngĩthiĩ ngĩikara thĩ ngĩaria na Ngai Na nikaenda nikaketi na ngĩra Ngai ndũnjĩrĩte, nikamwambia Mungu, kuja Ngai ndũnjĩrĩte, kuja nifahamisha. Mwathani arogocwo. Amen. Ona mwana akĩagĩra naci ũcio ndonaga, Hata mtoto akiwa mzuri, mhudumu hakuwa anaona. ngoma itirekaga ũcio nĩ kũrathi wega. Shetani hata achiliwa aone kunaenda vizuri. Hĩndĩ ĩyo rĩ, Wakati ule nĩguo Saitani okaga gũkũhinyĩrĩria mũno, ndio shetani anakuja kukufinyilia nĩgetha ũkue ngoro, na ili ufe moyo. tiga gũkua ngoro, Acha kufa moyo. ndũgakue ngoro, Usife moyo. wĩhande wega Simama imara katika Mungu. Fanya kazi. Ngai aromũrathima Mungu abariki na mwĩke wega. Awatende mema. Mone